Kiharo gĩa Karatu kĩrĩa kĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro na kĩrĩa waki wakĩo ũkoretwo kuumĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 7 rĩu nĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩrĩka mũthia-inĩ wa mweri ũyũ ũngĩ ũkĩte wa 10 arĩ kũringana na minista wa mathako Kipchumba Murkomen ũrĩa ũkũgenete gũgĩthũrima. At some point it did not receive the necessary support that it required, but as a government when we came to office we have given support to the contractor and we have given them the timeline to make sure that they complete this project in good time. We believe that by the end of October, just like I promised in Kirigiti Stadium, both Kirigiti and here Karatu, by end of October should be handed over to county government. Kiharo gĩkĩ kĩrĩa gĩathukĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 260 gĩbatiĩ gũkuua macambĩki 2,000. Minista ũyũ akiuga atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra waki wa kĩharo gĩkĩ na ingĩ iria waki wacio ũhotomete nĩ ciarĩka. As you can see, what's remaining now is to add the tartan on top of it. We have done the concrete, the football pitch, which can also be customized to play rugby. We have here a possibility of doing also a few field events including javelin and triple jump. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe augĩte atĩ bara ya kuma Kagema kũringa kĩharo-inĩ kĩu nĩ gwakwo nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya arĩa marĩkoragwo magĩtũmĩra kĩharo gĩkĩ. Nĩ gwetha mbeca wabici yakwa nĩ gwetha mbeca tuone ũrĩa tũngĩnyitanĩra tũthondeke swimming pool nĩgetha ciana citũ igakĩhota gũkorwo ciĩna mathako maingĩ cingĩka twarĩkanĩra matanauma gũkũ nĩ megũtũthondeka kĩharo kĩa basketball na kĩharo kĩa volleyball. Koguo gũkũ nĩ kũndũ kũrĩkoragwo kwĩhũrĩte activity na tondũ nĩ njũĩ andũ a gũkũ nĩ makoretwo magĩeterera ihinda inene. Rĩu nĩ ihinda rĩa kinya na tũmenye tũhũthĩre kĩharo gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Augĩte nĩ gĩkuongererwo indo ingĩ ta kĩharo kĩa basketball, swimming pool, volleyball na javelin nĩguo gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ ikĩro-inĩ ciothe. Kũrĩka gwa kĩharo gĩkĩ nĩ gũtanyĩtwo kwambararia taranda cia mbeũ njĩthĩ gũkũ Gatũndũ na guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Karatu Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.